Ica ikuhe mutongoria wa bururi ni ariga kuhitukia university iria iri county-ini itiganite. University-ini icio gutirari ona imwe kuma county-ini ya Nyandarua. To the congregation. Undu uyu niguo tumite atongoria gicigo-ini kiu matongoretio ni uria wari murugamiriri wa uruti wira wa muingi Francis Kimemia gukanirira makiuga ati ngucanio iria ikoretwo ho gatagati wao igi haria university ya Nyandarua ifati gukorwo niyo yatumire matikaheo marua macio. No ithuĩ tũraingĩrĩirio Nyandarua county nĩ ũndũ wa mbara citũ ithuĩ enyewe atongoria itũ kũrũa university gwakwo gũkũ kana gwakwo kana kũrĩa ũngĩ tũrarũa kinya tũrahingĩrĩrio na tũrakorwo tũtarĩ na university. Kimemia ni atariirie ati ngucanio icio ciayo na gucungĩrĩria arutwo gũthĩnĩka makiria mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ governor wa Laikipia Joshua Irungu. University na industry county itũ gũthiĩ na mbere gũkũra kũgĩa na indo irarehe mbeca thĩinĩ wa county ona tukiraga industries iria ingĩ. Ciana 1,500 iria ithomagira Nyahururu campus ni kwaga nafasi ya guthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũtingĩenda mareherwo kĩagago gĩa gũkorwo atĩ rĩu matiramenya kana magũthi nakũ kana nĩ gĩthomo kĩao gĩgũthira na maũndũ ta macio. Atongoria aya ni matarĩirie bata wao kũnyitana na nĩguo kũnina ngucanio gatagati wao ĩrĩa ĩngĩhutia ũthii wa na mbere wa kaunti ĩyo. Koguo no nyende kũria atongoria ithuothe tũnyitane tuonete kaunti itũ nĩ acoka gũkorwo namba ĩmwe ũrĩa tũtongoragia gĩthomo twakorwo twĩ namba ĩmwe na kaunti itũ ĩtige kũrigia hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ tũngĩhoya Commission of University Education matuhe ihinda tũkorwo tũgĩtũmĩra o campus arĩa ĩrarĩ nĩgetha o tũgĩthia na mbere na gwaka handũ ha kũmĩbunga January na nĩ tũraka koguo tũgũkorwo tũgĩaka tuheo ihinda. Mwena-inĩ wao arũĩrĩri ihoto cia andũ nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya kaunti ĩyo gwĩkĩrĩra harĩ gũteithia mũingĩ kuona ti aciari aingĩ mangĩhota kũrĩhĩra ciana ciao mathukuru marĩa marĩ nja wa kaunti ĩyo. Atongoria a Nyandarua manyitane matige kwĩyenda meyũrie mathurirwo nĩ andũ niki okorwo ni mamena muingi ngoro-ini yao ri matikareke project ino yure. Ngucanio ĩgiĩ university ino ya Nyandarua ikoretwo kuo kwa ihinda amwe makienda yakwo mwena wa Kinangofu arĩa angĩ makiuga ikorwo mwena wa Olkarau na rĩu angĩ marenda yakirwo mwena wa Shamata. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku.